Bwana asifiwe. Ĩtĩkĩrai gũikara thĩ o mũndũ gĩtĩ-inĩ gĩake. I see tũkũbangĩirwo gũikara in a hotel order, koguo angĩkorwo we ũroretie mũgongo na kũrĩ niĩ, nĩ ndakũhe rũtha rwa kũgarũrũka ũikare rĩu ta twĩ matatũ-inĩ ya Nissan. Evangelists arĩa othe me gũkũ, deacons, pastors and reverends, my lady Bishop Jane, my lord Bishop Victor and other my lordship bishops, Mwathani aromũrathima. Apostles, Mwathani aromũrathima. Aini aitũ, Mwathani amũrathime. Mũrĩega inyuothe? Ahũri a biacara, mũrĩega? I think I have observed all protocols, na arĩa hihi ingĩkorwo ndariganĩrwo, iguai mwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ. Wa mbere, ngũcokia ngatho kũrĩ all the bishops who are seated na niĩ ngĩkorwo ndũgamĩte. Thank you for that honor, and also happy to see arĩa angĩ tũterĩgaine, like Pastor Tresia. It's long since we met ũthiũ gwa ũthiũ. Bishop Victor, twĩrĩgĩte gũkĩaria na thimũ, na still kũrĩ ona igwa ciakwa gwaku no ngũka kũrĩa, na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Aini aitũ, taguo chairman witũ Ben Githae, we really honor you. Thank you very much. Na DJ Josh, asante kwa kazi nzuri. Family ya Martin, ndirĩ maũndũ maingĩ kana ndirĩ ciugo cingĩigana gũtarĩria, no ngorwo hana Jenny Muthoni, ciugo cia kanua ciage kũigana kwaria ũhoro wa ndũgũ yitũ na family ĩyo, especially Martin. Twamenyanire nake mwanake eikanga rĩa matatũ cia Kiambu, na ndamũkorire mũnyite banga-inĩ agĩthiĩ gũtindĩkwo kandurumu, ngĩruta ũrũme mũno na influence ĩrĩa ndarĩ nayo kũgerera wa Kenya, kũrĩ arata aitũ through wa Kenya marĩ borithi na marĩ arata aitũ. He mũthigari twetaga guka na ndũng'ũ warĩ wa speed, marĩ arata aitũ through wa Kenya. Ngĩthiĩ wabici, ngĩetha guka na ngĩmwĩra mwanake ũyũ ndangĩhingĩrwo. Auma akiuga acakĩra wabandĩ, mũtingĩnyita mũkũrinwo na inyuĩ. Rĩu agĩkiuma. Ndũgũ itũ yarutia hau, tũtiatiganire hĩndĩ ĩngĩ ona ĩmwe. Acoka agĩũka agĩtũjoini handũ aini twethegera mĩaka mĩingĩ hetagwo Simba Center, akĩjoini ũini, na ngĩmwĩra mũthenya ũmwe nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene. Nĩ kũririkana ciugo iria ndanamwĩra cia kũmũmĩrĩria, na maita maingĩ even Betty knows, nĩ anjĩraga aria na mũrũguo tondũ nĩwe ithe ũrĩa niĩ njũĩ. So I'm happy, Betty, onawe nĩ gĩtĩo kĩu ũhete gata gũtuĩka father in your family, na ona rĩrĩa mwaki warĩrĩmbũka tunazima tu. And congratulations and thanks, Bishop Jane na Apostle, kwa kazi nzuri mmefanya behind the scene. Mathenge Solai, twamenyanire nake mwaka wa 2000, ũguo nĩ kĩndũ 22 years ago, ndĩna harambĩ ya kũgũra gakari ga kũhunjia, na nĩwe tu na Lee Mũciri mokire, na twamenyanire nake kũgerera Lee Mũciri. Nĩ mũrata wa Lee mũno, magĩtũire Kariubangi hamwe, na nĩ ndahotire hĩndĩ ĩyo kũrogota ciringi 60,000 na ngĩgũra ngari ya ciringi 40,000, ngĩmĩka tũripĩa na ngĩtigia ta ithano, na ngari ĩyo nĩ yacokire kĩhurukio nĩ Mwathani, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. No nĩ ndũraga ndirikanaga, ndiende kaharambĩ ngĩaga kũgũra ngari, no ndũraga ndirikanaga Mathenge wa Srai Paint was my guest of honor, menari kũrũgama nani, ona ndanjũĩ mũno tondũ twamitĩte once, but this elder is a wonderful man. It's a wonderful man. Gĩkũyũ-inĩ gitũ gũtitigarĩte andũ aingĩ ega, and I better say it, and I say it openly, ndĩ mũgĩkũyũ, no gĩkũyũ-inĩ gitũ gĩtitigarĩte andũ aingĩ ega. Twĩna generation ya kũninana. Gũtirĩ mũndũ witũ ũtarĩ na degree ĩtagwo PhD. PhD ti ta iria tũheagwo twathoma kana tũkĩonwo. PhD ĩno nĩ ya mwanya tondũ ĩtagwo pull her down kana pull him down. Nĩ athire mũno. Pull her down, pull him down. Karango nĩ athire mũno, reke mũndũ ũyũ tũige thĩ, reke mũndũ tũgucie thĩ, let's pull her down. And our people twĩ busy mũno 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 kũninana, na nĩkĩo rũrĩrĩ rwitũ ona thaa ici ũguo warora nginya politically tũrĩ andũ I don't know how to put it, ndiũĩ, no no nyende tondũ nĩ ndũire njaragia na njugagĩrĩria tũmeme-inĩ na mativi-inĩ, andũ magakĩnjoya ũguo na ũhũthũ tondũ ndĩ wa single mother, ndikĩrĩ baba atĩ ngũthiĩ gũgũcuka ũhũrwo rĩu ũkanjĩra na ũhũthũ. But o mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ mũkandirikana. One day you remember that this man have been talking to Kikuyus. Let's change the thread. Ndĩreroreire nominations iria irekirwo cia siasa, ndĩrarora na gũkũ Gĩthumo, ũkaigua county ĩmwe governor nĩ Professor Oduor, ũkaigua senator Dr. Owino, women rep Dr. Whoever, nginya councillor ĩrambĩrĩria na doctor, professor, doctor ne, yani county hana kambe ya university. It's like a university campus tondũ nĩ mandagĩtarĩ, ma engineer na ma professors nĩo maravai. Woka na gũkũ gwitũ, wa mĩtũrirũ, wa mataĩri, wa macuma, Yeah? Wa manyundo, wa marathi, wa maspika, wa maratũ, wa makara. We are just funny, yeah? Wa marori, wa maria. I'm telling you, no nginya twanjie gwĩciria critically, where does the rain started beating us? Na tũgwĩciria atĩ na mũthuri ta ũyũ atuĩke ũrutani mwega mũno harĩ ithuĩ, atĩ truly athondekaga rangi na nĩguo endagia, na Solai Paint is a brand, agacoka we agacoka nginya mũhuko kũthondeka competitor. Niĩ ndirĩ ndona ũguo, to create your own competitor. Angĩkorwo nginya ithuĩ atungatĩri tũtisapotanaga, mũndũ akĩambia kanitha-rĩ, no ũhũrirwo nĩ inwo-rĩ, na nĩ kanitha-rĩ. By the way, I didn't do introduction. Nĩ niĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Priesthood Fellowship na ũndũ wa tha cia Ngai, na nĩ niĩ chairman wa kambuni ĩtagwo Topaz Driving and Computer College. Wenda gũthomera ũtereba, ũka Topaz. Na nĩ niĩ CEO wa Gĩthima TV. Rĩu andũ acio mekũrũgamĩte haha, marketers na memerekia Chege Wawiri na Pastor Macharia, Pastor Chege Wiri na arũgamĩrĩri itũ meme a wendia, tũrutaga wĩra nao. But I can tell you the challenges I went through even kwambĩrĩria TV ĩyo. It was a real battle, ũndũ wagiragia nginya nyinũke because my life is in danger. That's the TV. Because I'm a bishop, I'm a clergyman, most of the people would expect me to start a religious TV. But I cannot do that. I'm sorry. Apostle has a TV for preaching, Bishop Victor the same. But myself, a businessman. I have some people I copy. Myself, because wa kuhurwo kuma ndĩ mũnini, kũhũrwo kanitha, gũtindĩkwo mũno, nĩ nderutire gwetha baba. Wamba ũigue ndĩ wa single mother, ucoke ũkore nginya kanitha-inĩ spiritual fathers against me simply because of the favor, tondũ rĩngĩ nĩ ngũrũgama Ngai akahũthĩka mũno, mũnene wakwa akaigua ũru. I had ndoka Nairobi gwetha a mentor, na ndamuonire kũndũ gwĩtagwo very far away in Northern America, I think, etagwo Dr. Miles Munro, thĩinĩ wa itũũra rĩtagwo atĩa, Bahamas. I started buying his tapes. I remember nginya mutumia wakwa nĩ ndoya mbia ciake atoi, ngacema ngoya ngagũre tape cia Miles Monroe. And if you think or you watch me talk, you'll see Monroe in me. I loved that man. I followed him, but ndionire chance ya kũmũmeet. He died before I meet him. Nĩ ndendaga gũthondeka thabarĩ ya gũthiĩ gwake, no thikĩrĩrie ciugo iria mũndũ ũyũ aragia. Being a very very senior pastor, this man was a government counselor, mũtaari wa thirikari. This man akuire in his personal jet. Ithuĩ rĩrĩa tũroragwo nĩ nduthi. You should raise your class. Na nĩguo ndĩrakũmire, my friend Karango haha, you should raise your class atĩ nginya gũkua gwaku harĩa gũkua gũkoneka no gwa kĩrathi. Arakuĩrĩire ndege-inĩ yake nginya andũ makona ta ũtakuĩte, no ti ararũmirwo nĩ ng'ombe, ararorirwo nĩ ngũkũ, ti kũmũrora tu arakua. You should raise a class atĩ nginya rũgano rwaku nĩ kĩndũ mũndũ angĩenda gũthoma. So this man challenged me to get into business, na no nyende kwĩra ahunjia, my fellow bishops and the rest, get into business. All the American and European pastors and bishops are businessmen. Nĩkĩo ũtakaigua makĩhenia cirika, nĩkĩo ũtakaigua mũndũ akĩratho ũrathi gũtari. You never hear them faking any prophecy, na ndũkona kĩonje gĩa gwĩtua rũraya. Aha. Hakuna kitu kama hiyo. Bishop T.D. Jakes, he is rich gĩthaya nĩ oĩ ũguo, in hotel business. Morris Cerullo in transport, Joel Osteen in construction. These people are investors. T.D. Jakes wiki okire gũkũ akĩheana 150 million from his pocket, akĩhe thirikari enjere andũ maĩ na gũkũ. Thirikari agĩkua agĩta hunjia kĩmanene ndire kũmenya mũhunjia. I want to believe ona kũrinu ona aini, you will get in business. Nĩ ngũgatha Ngai na ngwaria na ũrũme wothe ngĩaria ũhoro wa kũrinũ, tondũ nĩ matukũ maingĩ mũno maikara me thutha, nginya kũha kĩremba kwarĩ kĩremba na kabuti na mũcibi wa hau igũrũ tarĩ wa mũnene wa borithi na mũkwanjũ na nginyĩra ũkauma maragwa magũrũ ũtware ndũmĩrĩri ikinũ. Nginya mũgũtũmi ndũmĩrĩri nĩ ta ihera aragĩkũhe garo na kũrega thukuru roho nĩ arega tũgĩ kuma na igũrũ. He generation yokire wa Kenya arĩ ũmwe wa andũ acio magĩcenjia nginya mĩhumbĩro kona nĩ marekĩra njina memba nginya ndĩinoro ngĩaria ngĩcokeria wa Kenyatta na engineer Kenya na ngurubu ya warea andũ mareganire na kĩũndũ kĩrĩa na makĩ break through, makĩ break the even, makĩingĩra in business ĩti ũmũthĩ mũndũ ta wa Kenya, he is a dealer wa matakaya, ti ngari, ndendagia ngari, dealer wa matakaya, endagia nĩ he tigani wa ngari na matakaya. Matakaya nĩ ici ikoragwo nginya ikuĩte kũgũrũ na mũgongo. Ngari ũrakinya handũ hangĩ nĩgetha ũingĩre, icio nĩcio ciĩtagwo matakaya. Na nĩ ngari njega mũno tondũ nĩ safe. Tũ ici ingĩ nĩ ngari, matakaya nĩ njega. Ngari nĩ ciũragaga andũ. Ngari no ĩkũrage, no wĩ matakaya wĩ safe. Ngari ti njega. Gĩthae tiga kũthiaga na ngari, please, tigana na ngari. Ngari nĩ ciũragaga andũ. Ta rĩu ngari nĩyo yoragire mũrũgami na nĩ ũru mũno. Nĩ wega kũthiĩ na matakaya. Na njĩrĩga kuona Bishop Jenny na matakaya. Rĩu rĩ wa Kenya nĩ mũkũrino nĩ ndira wake wa matakaya na nĩ mũkũrino ũguo nĩ monirie in the field kana in the faith ya ũkũrino, we can go to school, we can do business. Mũhecimu ũngĩ arauma na gũkũ Kĩrĩnyaga Rwenyenjes arahũranĩra gĩtĩ kĩa mbunge kĩremba kĩa mbere kĩraingĩra mbunge. We have to do this. Inyuothe ũhonokio ũrĩa tũratũire naguo na tũtige cia kũrinũ tutuge nginya andũ a Pentecostal arĩa mahonokire rĩrĩa twahonokaga arĩ 80s nĩ moĩ gwĩkĩra nguo theru kwarĩ mehia. Niĩ nĩ ndirikanaga 1986 mwanake wahonokire ekĩrĩte thuti yetagwo bagwash na arĩ na kĩratũ kĩrĩa kĩaugaga hĩndĩ ĩyo gĩetagwo North Star. Aetĩkia mwathani twĩ ngwatanĩro-inĩ acokirio thutha wa kanitha kĩheo nguo ngũrũ iria igĩcinwo nĩ athuri a kanitha na magĩthoma ndũkanehumbe nguo cia mwĩonanio, akĩheo nguo ngũrũ ya niĩ kũingatwo kanitha rĩa mbere ndaingatirwo kanitha 1987 nĩ kuonwo na ngita ngĩtũngana na athuri a kanitha ndĩna ngita ya mũndũ wetagwo Kagia ngĩthi kwĩruta ngĩũrio ngia ngita nĩ cia itharia ngĩthi ngĩingatwo kanitha. That's definitely tondũ ũrimũ ũcio nĩ tũrutĩtie hanene mũno mũno mũno. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ngita kanitha ũtarĩ ngita ndionekaga ta tarĩ ũndũ tondũ no gũkĩga twarĩ akĩgu, but we are making a step ahead atĩ rĩu thaa icio na atumia aitũ, they are smart in church, matũire mekunĩkanĩtie gwĩkunĩkania biũ anga tondũ anga atĩa nginya makomage na nguo Jesu ndakamũkore nginya gwĩthamba na nguo Jesu ndagagũkore njaga bafu kaba maĩ methage njĩra mo kũrĩa mekũhĩtũkĩra nguo-inĩ tondũ karumbeta no kahuhwo wĩ njaga wage muoyo. And I always tell you, niĩ ndĩroragira kanitha cia rũraya, nĩ nyendete mũno kwĩrorera my senior Bishop TD na hunjia acio, they have a lot of wealth in teachings. Warora hĩndĩ ya worship, ũkona atumia acio athũngũ makĩ worship ũguo atĩ you are the Lord. Wona moete moko, ciana ciothe ciyũire ngũrũndi gũkũ. Wona gũkũ ngũrũndi ũguo nginya makĩra Ngai wĩ Ngai, ũkona kweri hena Ngai, ũka gũkũ gwitũ. Ũraigua atĩ mũrũthi wa Juda, ũkangoro guoko kũhunyũku nĩ thabuni, gĩoko, gĩoko gĩcomoku, gĩoko gĩcomokete, gĩcomokete burana-inĩ, athithinire thabuni wanyũrũrũka. Ata mũrũthi wa Juda ũke ngoro ũgereire kũ? Where will that lion come through? Hiyo simba, huyo simba atapitia wapi? Yeah, Christians, all the adini ciothe, our brothers in Catholic, in Pentecostal churches, in PCA, in Independent, in Wakorino, rekei turute biashara. Yes. Let's go to business. I'm a businessman. Na niĩ gũtirĩ ũndũ itageretie. I have been in construction, ngakorwo na marori metagwo ndorokasi, ngakorwo na matinga ma kwenja bara, excavators na move earth movers, ngauma biacara ĩyo yarema ngathiĩ ĩngĩ ngendia icio, ngakorwo na matatũ, ngakua ngari Gĩthũrai na Mwĩki na ngari ciĩtagwo Ramasese bathi. I have been in business. And even Jesus told his mother and his brothers that I will always be in my father's business because God is an investor. Thank you. Thank you very much. God is an investor. Ngai nĩ mũigithia. Thank you, Reverend Juguna, my brother. God is an investor. Ta wĩciriei akĩnyita mũtumia ũmwe na mũndũrũme ũmwe agatua nĩo makaihũria thĩ. Ũcio ti mũigithia. Ĩtondũ nĩ andũ angĩombire maiyũre gũkũ. No rĩu anyitire mũtumia ũmwe akĩinvest matumbĩ. Gĩcoka akĩnyita mũndũrũme ũmwe akĩinvest mbegũ. Kĩmera njihũrĩriai andũ. That is it. That's how it's a businessman. Nĩ mwonjoria, nĩ mũigithia. Agĩtiga andũ erĩ, ithuothe mũikaire haha mwĩ maciaro ma andũ aya. Tondũ warĩkia kũ-invest nĩ aheaga mũndũ hinya wa kũ-multiply. Na nĩ kĩerire Adamu na Hawa, multiply and be fill the earth. So ona inyuĩ mwetĩkĩra kũingĩra in investment, we will multiply and multiply. You will be widened nginya mũihũre harĩa hothe rĩ, nginya ugage we mwene twĩ handũ hothe Kenya. Mĩgũnda ndĩthiraga. Na haha harema ũkaingĩra ha haha niĩ njeraga nginya hunjia kanitha warema bunga tigana naguo thiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Heka ndata itũ na wa Kenya yatũire ĩ mũthigari, atigara wa thigari akĩiga nduka ya thwiti. The boy was damn rich tondũ ndakarekerite borithi-inĩ. Twĩna andũ me misplaced kũu kũu tikuagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ tiga gũtinda ũkĩringĩrĩria ministry korwo ndũrĩ nayo, tondũ ũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ waku Ngai akũheaga kũritũha. Mũndũ ũrutaga wĩra nĩ kũwĩrirĩria, nĩ ũtuagwo difficult tondũ nĩ kwĩrirĩria wĩrirĩirie ti gwĩtwo. Wanyita haha nĩ kwĩrirĩria wĩrirĩirie, na nĩkĩo kamũndũ kamwe tũtũ tũtua full minister tũkomaga kwahunjia, tũtuohaga speaker na gũkua na matirutaga wĩra, marũmagĩrĩra pastor full time, kuoha speaker na gwĩka atĩa na gũikara kwa pastor na kanitha kũroka tene na ndakaruta wĩra na ndageka atĩa nginya akahikanĩrio nĩ kanitha. Kamwe gatua gatũngire mwathani kĩmũria mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai ũikaraga kũ? Jesu akĩmenya nĩ gaka nĩ kamwe gakarenda gũthamĩra gwakwa. Agĩkarora agĩkera mbwe nĩ irĩ marima na nyoni nĩ irĩ itara, no niĩ ndendia gũikara wĩbange mũndũ. Biblia kauga auma hau ona ndathire hanene kũrĩkania na gathuri kau, agĩcemania na ũngĩ akĩmwĩra we nũmĩrĩra, akĩmwĩra ĩ ndikũrũmĩrĩra baba nĩ mũkuũ, reke thike baba, akĩmwĩra cha ona thoguo ndũgathiĩ gũthika, reke akuo mathike akuao, tondũ ũrĩa mwĩte nĩ aheagwo neema nginya ya gũtĩra mathiko ma ithe, tondũ nĩ gwĩtwetwo akahũthĩrio maũndũ. No ũyũ wa kwĩrirĩria, things are made difficult. Koguo if you are having difficulties ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka, you are not meant for that, you are forcing yourself. Nĩ kwĩrirĩria werirĩirie thuti, na rĩu ahunjia tũtigĩtindaga na thuti ta tene. Nĩwona Caleb ekĩrĩte, nĩwona Victor ekĩrĩte. You see, we are tired of those things. No tene mũndũ onaga mũhunjia akerirĩria ũndũ ũcio mũno, karoka ũgathima thuti njirũ na Bible ya nyororo, kambĩrĩria gũthiũrũrũka, nimeitwa na Mungu, kwaja ti Mungu ni Mungu. Tene kũrikĩra. I have met all these characters cia gwĩtua. He mũndũ atũranjĩraga rathimwo nĩ ngae, ngarigwo ngae, ũtũrio nĩ ngae. Yani uliingia kwa mambo isiyo ndani yako. Ona aini akorwo ũini nĩ kwĩrirĩria werirĩirie, ndũgũkũguna, wachana nayo. Nikĩo ũracemania na andũ a mĩaka 70 agĩũka gũkwĩra na rĩu nĩndĩrenda gũkũ invite renting yakwa. Kwanja renting. Na renting nĩ gũcinwo. Ngarentirwo Monday. Ngarentirwo Blue Spring. Ndagwĩta renting. Ũkarora mũkũrũ ũcio ũkarigwo, we, wambinyire wĩ mũiniri. Ũkamũria ũinĩte rwĩmbo rũrĩkũ, akwĩra nĩ nyinĩte ũka, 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 thiĩ, thiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ gũcokera handũ hamwe mũno, tondũ cumbĩ nĩ acokerire cumbĩ maita ikũmi, cumbĩ, cumbĩ, rũkĩhiti. No ageciria gũcokera rĩu, ritho, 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 ritho nĩ rĩakuona. Ritho, ĩ, ritho. Gaga, bum, bum, ritho. Ndauga, ritho. Bana. Ndũgeka rĩnjingi, my brother, thank you. Asante. Nĩ tuonete bituko ici gĩthae? Tondũ that thing is not in you. Mũini ũgwĩtwo Wandara augire, waruta wĩra wage umithio, nĩ kaba ũcenjie ndũgate mahinda, tondũ maica ti kũgeria, ndũkahenio. A very good song. Na nĩ ũndũ gũtũra ũndũ-inĩ ũmwe. Ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kohelethu 9. Bishop Mũthenya nĩ ũgũthomera nĩgetha ndĩmwĩtĩkĩrie mũrĩe. Ũndũ ũyũ ũrarĩ na mwĩtano wa guo mwanya, o mũndũ arĩ ũrĩa areragwo agĩtwo. Koguo mũtigecirie gwĩtano gũkũ ũrarĩ uniform. Tũtiĩretĩtwo ũndũ ũmwe. Niĩ ndĩrerirwo nĩ kaũndũ o ũguo. Bishop Jane araharĩrĩkĩte nginya kĩwareti. Thank you, my headed bishop. Angĩ aitũ tũreragwo akĩra kũhĩtũkĩra hau. Ngoja niĩ ndirarĩtwo na korwo ndagĩka thate ũhĩtũkĩre. I didn't know. Ndiroĩ nĩ ũndũ ũigana ũũ. Ona inyuĩ ingĩũrio mũhunjia haha kana mũini ũretĩtwo atĩa. Angĩ mareragwo wegera hau. Ĩtiguo? I don't know why Martin arahũthirie kĩũndũ kĩnene ũũ. Koguo niĩ na ngũkaga, ona ndera my wife reke ngĩguthũke hau thiĩ. Andũ manangeithi na andũ magwĩcorai na nĩ ndagũkinyĩria message. Na nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũpromote Gĩthima TV. Nĩ wega mũno. Nĩ ũtũheaga advert. Na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria nake tondũ nĩwe mũnene mũno mũno thĩinĩ wa biacara ciakwa, nĩwe mũnene, nĩwe top most. Nĩ tũkwaria nake ũhoro wa merchant na kũgerera our marketing manager there na board ĩrĩa manajaga, we will partner with you as Gĩthima TV. We partner tondũ tũtianona ithuĩ nĩ kũrera tũrarera, na inyuĩ mwĩna kana kangĩ gaciarwo, tũrerane tũkũre hamwe. Nake mũthuri ti Mathenge Kabiro, we ũtũnyitĩrĩre tu, ũtũnyitĩrĩre ũkĩmenyaga harĩa ũrĩũrĩrwo nĩ hinya nĩ ithuĩ tũrĩkorwo na indo, harĩa ũrĩtua gũkũrĩra, nĩ ithuĩ tũrĩũka kũnyihia hwaĩ nawe na gĩũthi kĩrĩa kĩa draft ũguo, nĩgetha tũgathaka hau mũciĩ ũguo na imwana ciaku ũgakena. Tathomera hau ndakwĩra. Kohelethu 9, mũhari wa kĩ? Wa 10. O ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ. O ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ. Wĩke na kĩo. Ĩka na kĩo. Nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Tondũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo. Gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo. Gũtirĩ rĩciria. Gũtirĩ rĩciria. Kana ũmenyi. Kana ũmenyi. Ona kana ũũgĩ. Ona kana ũũgĩ. Ta thikĩrĩriai andũ aitũ. Ithuothe twĩ haha arĩa athaka na acong'i, atongu na athĩni, gũtirĩ ũtagakoma mbĩrĩra-inĩ. O imagine nginya Judy Irũngũ. Joyce Irũngũ. Imagine mũndũ ta Joyce Irũngũ, mbĩrĩra-inĩ. Imagine Kĩnyua wa maono atĩ mbĩrĩra. Mũndũ mũraihu ũguo. Imagine Anne wa Lawrence. No horeri wake mũingĩ ta nguo. Etoro ũtagokĩra. Ĩ, ma Linet, tarora mũndũ ta wa Kenya. Ti no ũgakoma. Rĩu nĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ niĩ. Hau nĩ hamakagia mũno atĩ nĩ mũkandiga na gũkũ Nyandarũa mũke. No nĩ ndĩretĩkia kanitha witũ nĩ ũgakorwo wanenaneneha, ngakorwo ndĩkĩrĩ mũnene mũno. Kanitha ũkĩnenehe mũno mũgakĩka ta ũrĩa mwekire Ndingi mwana Nzeki ngĩigwo oro hau thutha kana TB Joshua kana TB Joshua o kũu ũikare kũrĩa ũtũraga. But what I want to say is kũu gũthiagwo mbĩrĩra-inĩ rũgendo rũthiagwo nĩ mũndũ wothe rĩ kĩrĩa aba nĩ kuo gũtirĩ wĩra gũtirĩ wĩcirio na gũtirĩ planning. Dr. Miles Monroe mwarimũ wakwa augaga atĩrĩrĩ ũtongoria mũingĩ thĩinĩ wa thĩ wĩ mbĩrĩra-inĩ tondũ nĩkuo gũkomete engineers, surgeons, professors me mbĩrĩra-inĩ na hĩndĩ ĩyo gogoguo arĩ muoyo na rĩu imagine including himself e mbĩrĩra-inĩ. Mũthamaki ũrĩa niĩ ndamenyire mbara nake wa mbere etagwo Bush akĩhũra Iraki e mbĩrĩra-inĩ. Saddam Hussein e mbĩrĩra-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũcio na finally Emilio Mwai Kibaki e mbĩrĩra-inĩ na Kenyatta e mbĩrĩra-inĩ. Koguo mwandĩki ũyũ akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa rĩrĩ wĩ muoyo guoko gwaku kũrĩ ona wa gwĩka rĩ wĩke na kĩo na ndũnerwo nĩ ũrĩkũ ũrĩa guoko gwaku kũrĩ ona wa gwĩka ĩka na kĩo. Akorwo wĩ mũhunjia chapa injili, akorwo wĩ mũini songa na ũrore na mbere, tigana marĩa marario na thutha, tigana marĩa mekugwo thutha waku, tigana namo ona nginya mũndũ arũngi ũguo thutha gũtirĩ kĩndũ kĩega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega na thutha no no andũ arĩa athaka mũno thutha maũndũ moru mũno meka. Nĩkĩo nginya Biblia ugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ mbara-inĩ ũkue gacakũri indo-inĩ ciaku cia mbara ũkorwo na gacakũri na nĩgũgakinya atĩrĩ harĩa nja ya kambĩ yaku rĩ nĩ ũkahatiga na nĩ ũgakerũra ũthiĩ ho wenje irima na gacakũri kau ũcoke ũgarũrũke warĩkia ũthike kĩrĩa kiuma thĩinĩ waku tondũ kĩrĩa kiumaga na thutha wa mũndũ kĩbatiĩ mathi ti kĩndũ ũngĩiga nginya gwaku. Koguo tigana na arĩa mena gũkũ kũrĩ andũ moĩ wĩra ũcio wa cleaning the waste and meddling with the waste. They are good in that. May God bless them. We ũrĩa ũrĩ ona wa gwĩka rĩ focus, focus on that. Wathira rĩ guoko kũu kuona ũngĩka ĩka. Tũkĩmenyana na Kĩnyua e mwanake nginya ũhiki wake ndarĩ ũmwe wa arĩa marũgamire nake mũno cambĩki witũ etagwo Kĩnyua wa iratũ atumaga iratũ kuma Dandora nginya ciakwa nĩwe waripĩaga ciekĩragwo karatathi agoka cimba agakua agathiĩ akaripĩa agacokia sharpshooters. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ mũhũri biacara mũnene wa ng'ũndũ tondũ ũrĩa guoko gwaku kũrĩhota gwĩka rĩ ĩka. Rĩu matindika rũgendo karĩa ũkĩte kuma matatũ-inĩ na ũkona kũu mbere ya matatũ ndũrĩ wahe ũhoro na mũciĩ nĩngĩ kũĩ kwanyu kũhana ũkaimbaga gwitũ ti kũndũ gwathakaru mũno na woka ũguo nginya ũini Ngai agũtua among the top wacoka wehokerwo nginya nĩ TV TV ng'ima ĩgakwĩhokera thikũ igĩrĩ o we mwana wa mũthĩni mũndũ umĩte ona kũu ti kĩndũ kĩngĩ gĩgũkinyĩte hau Martin nĩ ciugo ici atĩ ũrĩa watua gwĩka ĩka na kĩo. Ũngĩkorwo wĩ mũthomu mũno na wĩ expert no wĩ gĩthayo you will remain a loser. Nĩ nĩkĩ Bishop Mutheta hingũra chapter 12 ya Thimo chapter 12 9 verse number 27 nĩgetha ũigue kĩrĩa gĩtũmaga ithayo ciake gũ succeed. Are you there? Thimo chapter 12 verse 27 verse 27 atĩrĩrĩ gĩthayo gĩthayo gĩtingĩnogia gĩkĩhĩhia kĩrĩa kĩgwatĩire iguĩma-inĩ. Ta iguai atĩ gĩthayo gĩtiĩnogagia kũhĩhia kĩrĩa kĩgwatirie iguĩma-inĩ. Ke ngũtaũrĩre haha gĩũkĩra kĩoya ngui na matharaita gĩateng'era gĩthaka gĩateng'eria thiia kana thungura kĩanyita kĩarũa mbara ya gũcemania na nyamũ kĩagerera kũndũ kwĩ mĩigua na mĩtaro gĩateng'era biũ no kĩanyita no gĩakinyia mũciĩ rĩ kũhĩhia tu nĩkĩaremwo na gĩthayo gĩtũraga gĩikaire thĩ kĩigĩte mbũri thia hau kiugage kĩnyambe hurũke ĩno no ngũcina igathiĩ athiĩ ĩkauga reke njenjie nguo njũke njine ndethamba nĩrĩo ngũcina finally ĩkauga ngacina rũciũ gĩgĩũkĩra ĩgakorwo ĩkĩnunga Tondũ thĩinĩ wa gĩthayo gũkorwo na spirit ya procrastination, postponing. I'll do it tomorrow to do it better. Ũcio nĩguo roho wa gĩthayo. Whenever you feel or you see a vision, do it, try it immediately. Ngai nĩ aheanaga resources, no ithayo itihĩhagia. What does that mean? You have an idea, but you never implement the idea. Kĩu nĩ gĩthayo kĩna thia, no gĩtingĩhĩhia. Na nĩkĩo Thimo 18 yugaga atĩ mũndũ gĩthayo rĩ nĩ mũrũ wa nyina na mwanangi. Ta imagine akorwo wĩ gĩthayo tu, wĩ mũgũta tu o ũguo wiki tu, gũkorwo wĩna idea no wĩ kĩgũta, we wĩ brother ya wanũgũ. You are a brother to a destroyer. We na mũitũ nĩ mũhanaine, nĩ gũthaya tu. So Martin, I urge you, mwena mũtumia waku, wena mũingĩra haha wĩra-inĩ ũyũ, nĩ kũũruta biũ, kũũtindĩka biũ na kũrũa mbara ciaguo, tondũ Paulo augire, "Hubirini injiri na mũitetee," tondũ ũndũ wothe mwega nĩ gwĩkwa wĩkagwo ũkĩmenyagĩrĩrwo, ũkĩrũagĩrwo, ũkĩhũranagĩrwo. Arĩa mamũthũire nĩ mekwaria mũno. Nĩ tũrĩ andũ matarĩ thĩna wa pneumonia, kaba ararenjaga agĩthiũrũrũka nduka-inĩ yaku, aurĩrwo no athũkie, kaba anyitwo nĩ pneumonia tu, ararĩa agĩthiũrũrũka tu na ithitũ iria ithikagwo na ingĩ ciũmbũkaga na ingĩ cia kũhuhwo. Ona angĩ nĩ megũka kũhoya cĩnji nduka-inĩ kwanyu nĩgetha akue mbia cia hau tu athi kũndũ kũngĩ. Lakini tuko hapa na wachungaji wako hapa na tutakuja huko siku moja ya kumwaga mafuta huko kwa hiyo kazi. Ngĩaria ũguo ndĩraria, kanitha witũ nĩ wa ũthĩnjĩri. We concentrate mũno na magongona. I know and I have seen people, I have things, andũ maninanaga na andũ marĩ ũthũ. Wanona mũndũ tu wararĩ mũini akainũka, rũciũ ndakaria, mũgambo ũkora na ndakaria rĩngĩ, but the gift is still there, tondũ nĩ tũrĩ andũ anangi na manangaga cioneki na maninaga cioneki. But I beseech you, andũ acio oru matikagiria tũthiĩ na mbere. I therefore beseech you, brethren, nĩ tũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka. Na ũyũ wathira, aroka kwambia ũngĩ. Ũyũ wahara, roka kwambia ũngĩ. Dr. Miles Munro augaga ũngĩkona mwana ũrĩa mũkĩgu mũno kĩrathi, nĩwe mũndũ ũrĩa mũgĩ mũno. Na ndĩmũmakie, indo ici, maũndũ maya metagwo ma invention, kũ invent ũndũ, na nĩ njũĩ Ben Githawe mwega mũno na research icio, gũtirĩ kĩndũ kĩ inventetwo nĩ mũndũ mũgĩ kuma AK47, kuma barubu, kuma waya. Indo icio ciothe nĩ cia ma drop out. Andũ maremirwo nĩ thukuru, ũrĩa wahĩtũkire agĩthira, tondũ mũndũ ũrĩa mũgĩ mũno ũnyitaga ĩ nĩ akoragwo ĩ nĩ akandĩkwo wabici ciene, nako ka D gethaga wabici yayo, tondũ nĩkuo gũtirĩ kũndũ gakoywo. Koguo andũ a D makwa wabici ciao, a A ciene, tondũ a A nĩ akoragwo ĩ my document, hatirĩ interview ngagwa ndaigĩrĩra document ciakwa. He mũndũ ũmwe wanengerire, wanyandĩkĩire ibuku, he ibuku ndandĩkaga, ngĩnengera mũthuri mũrata wakwa ani anyandĩkĩre forwarding. Warora harĩa thĩ akĩrĩkia rĩtwa rĩake, ũrandĩkĩte rĩtwa rĩake, ũkona BA MA CAD HID LLM, agĩgakinyĩrĩra rĩtwa ABCD ciothe ciarĩ njiganu, tondũ maratathi ma degree iria mũndũ ũyũ enacio, aragweta degree ya gĩkĩ, ya gĩkĩ. Niĩ ndarora na niĩ nĩ kwandĩkagĩra ibuku rĩ, nĩ ndithiĩte mũno. I am just a holder of masters degree, go nĩ MA in C Christian Biblical Studies. Rĩu atĩ rĩu niĩ nyandĩkĩte CBS MA, mũndũ anyandĩkĩire LLB Hons Law PhD Theo. Ooh. Nginya ngĩkinya rĩu tarĩ itho akarũmũga no wandĩkire no ĩ, tondũ nĩ remire gũthomeka. Twĩna andũ aingĩ ta acio, let me tell you. But at the end of the day, ũkoraga mũndũ wa stand five wa dropire, nĩkuo aya a PhD EBW nĩkuo mandĩkĩtwo ndo gũthondeka quality, tondũ Ngai no ĩkũiganania. Ngai atũhĩngĩcithanagia ũguo. Ngai nĩ mũgĩ mũno na nĩ amenyire magathĩ matangĩhĩngĩcana matingĩtema, magathĩ matuirwo nĩ kũhĩngĩcana magatema. Mũngĩenda me straight, kau nĩ kahiũ. Wega wa magathĩ nĩ kũhĩngĩca ĩguo Ngai atwĩkaga, we ũkaheo gĩkĩ na ningaheo gĩkĩ, twahĩngĩcana perfection ĩkoneka. Koguo ũtukũ wa ũmũthĩ niĩ ngwenda kũringĩrĩria Kristiano arĩa othe maratũigua na arĩa me online, harĩa ũrĩ, ruta wĩra, tondũ Ngai nĩ athũire ithayo. Ũrĩa guoko gwaku kũrĩhota gwĩka, ĩka. Isaiah 37 verse number 31 yugaga atĩ mbarĩ ya Isiraeli, matigari ma nyũmba ya Juda marĩa makahonoka rĩ, magaikũrũkia mĩri na thĩ, macoke makũre mambatĩte na igũrũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga any establishment Including ĩno ya Martin na mũtumia wake na establishment iria ingĩ ciothe ci haha, building ta icio, mijengo yao ĩna Reverend Victor na arĩa angĩ mena project. I talk prophetically atĩ Ngai romũhe mũri wa gũthi na thĩ na mũcoke mũkũre mwambatĩte na igũrũ. Amen. Na inyuĩ mũrambĩrĩria ta rĩu nĩ njũĩ mũndũ ta Joyce Rũngũ nĩ bundi. Tiga tiga kũreka kaũndũ kau gakorwo na kũu tu gathirĩrĩkĩire atĩ rĩu no gweteirwo handũ ta haha. Magnify kĩũndũ kĩu, yeah, magnify kĩũndũ kĩu. Angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Nyengece twamũmenyire nĩ ũndũ wa kuoha nguo tu, agathondeka hips na agathondeka nda na hitire nĩ ũguo rĩ. You have to do something. Kai kai Papa Shirandula aratũire hiti nĩ kũhenia atumia ake, nĩ manager, agacenjeria nguo gĩthaka cia soja. Likobere githĩ ndatũirwo nĩ gũtua inspector gwĩ kĩndũ ta kĩu? Nĩ inspector wa borithi ciaku. Ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka rĩ, ũike biũ, ũimbie. Ũimbie biũ. Tene hĩndĩ ĩrĩa twainaga, tondũ tũkire hĩndĩ ĩmwe ini-inĩ na gĩtha yanjĩraga atĩrĩrĩ, ndũĩ niĩ ndihotaga kũrũgarũga niĩ. Rĩu twathiĩ handũ akaina mwĩrĩ ũyũ arũngi ũguo nĩ Ngai waheire, akĩona nga gũtirathi wega. Rĩu mũrore mũrore akĩina arũgaga nginya ta kĩgia kũmwe. Piũ kana ndĩrahenania mũrũ ainaga arũngiĩ nginya njĩra inyuĩ mũinaga tondũ twĩna mira rĩu tũrakĩrũthĩa tũgathiĩ thĩ atũroraga ũguo we aranyita maiki ngauri ngaurimi urimi arũngiĩ. Reke ngwĩre rĩu nĩ ũrĩmwĩrorera akĩina, nĩ ũrĩrora mũinĩro wa mũthuri ũcio tondũ he wega kĩrĩa ũreka ĩka biũ. Niĩ nĩ ngenagio nginya nĩ memerekia tondũ kwĩ reporter tu wa kũripoti, niĩ ngatiga kũrora, no kwĩ mũndũ ũngĩ ripoti reporting tu na nĩ wa TV ũkene. Ta he mũirĩtu ũripotagĩra TV ĩmwe na gũkũ Mũrang'a agĩkarĩkia nginya gũtarĩria rĩtwa rĩake anga wakĩigua irĩ kũngunyĩra kana nĩ nĩ etagwo atĩa, etagwo atĩa, waigua ngai cirĩ kũ nginya he rĩtwa etagwo mũirĩtu ũcio kwenda ararehete airĩtu aya mendagia mĩĩrĩ yao na kũu maragwa njiko aca e rĩtwa rĩngĩ etagwo, a very good lady reporter ugaga nginya waigua waigua nginya rĩrĩa nganini kanya kandeto aragia ũhoro wa andũ acio meyendagia ugaga rĩu ũmũthĩ ndĩrarehe cia cehũra cehũra cia Mũrang'a. You see ũrĩa areka ũkona nĩ passion. Tiga kũruta wĩra ta andũ a mĩgogoteni, they are angry na nĩkĩo matangĩrathimwo tondũ ũkaga kũgũthanĩtie na mũgogoteni ũcio kwanja matinda kuona mũndũ mũtheru nĩ tena ũru nawe kana kuua ũiguaga wĩndĩ ikũnia ikũnia rĩgũkomeire haha na ikũnia rĩ ngingo igũrũ yaku rĩngĩ nginya wĩna mwana ũrutage mwana nyeni kanua cia thũkũma tondũ mũndũ ũcio araruta wĩra ena ũru, bitterness. Ũrona report atĩ nĩ reporting no nĩ mũrakaru, but yani ta wĩra tathikĩrĩria andũ arĩa matangathaga mũbira ona na gũkũ rũraya no wĩcire nĩ arathaka ũkĩigua Iniesta pulling back towards where and now hunting the goal. That's a goal! It's a goal. It's also looking dangerous. And the goalkeeper didn't see it. Pulling back the defender. The ball is putting back. Push back the right. Ukakena nginya ũkenda mũbira ũcio ũkaigua njamba ĩngĩ itu yugaga o rĩmwe right. Mandugu mtazamaji, makosa mũndũ ũcio araruta wĩra. Yeah, you know do nĩ mũranjigua cirorita watu wa kũina. Don't be dull, don't be dull, enjoy. Ona inyuĩ andũ a Sorai Paints, even when you are handling your customers na inyuĩ mũrathiĩ kũruta merchant, thank you Karango nĩ kũndathima kũu. Athuri aya na investor arĩa angĩ othe no ma invest a lot athũkĩrio wĩra nĩ andũ arĩa andĩkĩte. Na he mahĩtia manene mũno ingĩgũkania kwamba kũrehe andũ anyu wĩra-inĩ waku, andũ your brothers, your sisters, your cousins, andũ maroya thimũ na matharau mm. Nginya thimũ yahũrwo na nĩ order he mũhĩndĩ ũrĩa ndaitirwo rangi mĩtũngi ta 200 na rwari aturera no mwere wa thimũ nĩ wa kĩrimũ kĩanyu. Haro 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 ai haro na nĩ merchant. Hey, God bless you. Thank you. Thank you wa Kenya, thank you, thank you Sabai. Yani mwere wa thimu witu ngigithukia kambuni. Sure. Ona wabici. Ta riu urenda kuhurira Bishop Victor urahura thimu gwake ukoyo ati ni aca woyaga thimu uguo. Haro. Haro. Ukamuria Bishop yuko. Tunakuanga na mabishop wengi mgani hasa? Oh my God. Nonsense. That is true. Porcupine. Haro. God bless you. God bless you, mundu wa Ngai. So can I talk to Apostle Teresia? Akora. Teresia wa elimu ama mgani? Unataka mgani? Yani na ni wira andikitwo. Mundu ucio guguthukiria wira. Na ni mundu utari na professionalism ya hau umuigite. Unataka nyani? Ati ni nyani? Ati uongee na nyani? Yani nyani. Wewe karagathi mwaigwa nyamu iria wagitwo. No ni uiguaga mundu andikitwo wabici araruta wira na ngoro. Ukaigua oya thimu, hello Merchant Paints, how can I help you? Ukaigua wega. Ndahũrire thimu kwa bishop umwe. Thank you, God bless you mami. Kwa bishop umwe wetagwo Wale Akinyemi mu Nigeria. Ngĩhũra thimu mũirĩtu ũrĩa wanjarĩire ndaiguire nginya ta ingĩthiĩ kũu ndĩmweke heo. Tondu oire thimu na hĩndĩ ĩyo niĩ hũrĩkĩte nyamarĩkĩte, no oire thimu akĩnjĩra, hello, peace be with you sir. Ah, ngĩigua thayũ. What can I do for you sir? Gemra, I want to talk to man of God. Man of God is up country, sir. Would you mind to come over? What report do you want me to leave, sir? They were sir and sir. Ndaregire thimu ĩyo ngĩciria reke hũre rĩngĩ. O rĩngĩ njĩrwo sir, sir. Wamenya maica ma Gĩkũyũ nginya atumia aitũ matwaragĩria. Nginya nyũmba ĩtagwo we. Nginya mwana aratũmwo atĩ ĩra ũcio oke arĩe ũcio. Ĩra ũcio ũcoke ũkinye handũ ĩrwo sa ndũgũthiĩ. Koguo whatsoever your hand fights to do, do it diligently. Weka bidii kwa hiyo kazi. Ngai nĩ athũire ithayo. Na nĩkĩo onaga andũ arĩa marutaga wĩra wa irabu nĩ momenyire ũndũ ũmwe. Arũme nĩ mendete kuona indo njega. Ushers a kĩrabu othe maroragwo thura. Qualification nĩ thura. Acoke akĩre ka mini skirt ndangĩria nguo kĩrabu. Mwene kũu nĩoĩ nĩ wĩra ũgũthũ. Tondũ andũ arĩa manyuaga akĩnyua ya gatatũ nĩanjagia gũtarania. Nĩanjagia gũtarania. Ona nĩ arona toka ũka. Ũkũnyendeirie kĩ na nĩ arona. Indo icio ciaro icio irahĩtahĩtũkĩra haha ekugĩte kũnyua igĩrĩ ainũke. Aigatũma ringa iko ikũmi. Rĩu ũguo Bishop Jane ehumbĩte akĩendia kĩrabu kĩau kĩrĩkũ. Ũngĩthiĩ akauga waiter oka akauga thank you, thank you, thank you ma'am, thank you. Agacomoka thank you ma'am agathiĩ. Ũguo o wĩra na mwĩhumbĩre wa o wĩra na mwĩhumbĩre wa kĩ. Ta rorai airĩtu aitũ arĩa mateng'eraga. Tondũ nĩ ũru mũno gũ spiritualize and spiritual matters. Airĩtu aitũ arĩa mateng'eraga, arĩa mateng'eragĩra gũkũ a Mary Mura. Nĩ mũmoĩ? Ma sprinter marĩa mathiaga marire gũkũ. He mũirĩtu wĩtagwo Mary Mura na arĩa marakĩrĩ hau kabere. Na arĩa rĩu marokĩte nginya gũkũ ageni a Sherian Fraser. Arĩa ũrĩa wĩna gĩkombe gĩa thĩ gĩa gũthiĩ 100 mũirĩtu ũthiaga ta kibikibi. Niĩ ndararĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũmuona na nguo. Agĩthiĩ kũgeithia Uhuru. Ena nguo niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩmũĩ na kabanti na kaburatu kandĩkĩtwo haha mbere Jamaica haha thene Fraser Sherian Fraser na kanyamũ kapanti tu kanini. Na mũirĩtu ũcio nginya ithe ndarĩ thĩna na ũguo tondũ nĩ wĩra ũrĩa arutaga na araruta diligently. No rĩu ndũngĩũka kanitha atĩa? Ĩ kanitha ndũngĩũka ũguo tiuge Ngai akumio nĩ niĩ Sherian agocwo Ngai. Aca rĩu ningĩ hau a Paul nĩ megũgũcugurikĩra. O handũ na ũrĩa hekĩra. Rĩu ningĩ ndangĩthiĩ na nguo ta ici cina Apostle Teresia haha atĩ athi mahenya. Ĩhĩ nĩkĩo nginya Paul augĩte kuona nĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ tũrĩ nĩtweherie marĩa matũrigicaga. Ndũngĩthiĩ na thuti mahenya atĩ onia Max atĩ ũikare guoya wa Kenya na njumu ya tena sharpshooter na igoti na thuti na tai. Gũtirĩ, you cannot sprint. Aca marutaga nguo ciothe agatigia tũkuo twa naironi tũtaiti biũ tũnyitĩte mwĩrĩ nginya Kipchoge nginya Mbũrũ ti mwana na kabaika tu kanyitĩte mwĩrĩ tight kana no mwĩrĩ wake tu mũtigaru. Nake rĩrĩa aronio Max set Wonaga andũ acio mahinga nginya mĩrukĩ ndĩrahihia nĩ ĩyo nĩ ĩtagwo diligence. No ritho aragarũrwo ũũ. Gacoka na theka. Nĩ arĩkia. Ũngĩhota atĩa gũthiĩ gũteng'era ũkĩroragira andũ kĩgeithagia tena nĩ 100 meters. Hello, tena wona mũndũ ũĩ. Sasa aya angĩ mairĩirie. Atĩ nĩ 100 meters ithũkĩra waiga nja hello. Ngai akumio. No. Ũyũ atĩ na kĩgwa. Ũndũ ũrĩa watua gwĩka wĩke ũrĩa wagĩrĩire. Point number 2. Ĩka ũndũ according to the professional ethics surrounding profession ĩyo. Nĩguo akorwo nĩ wĩra wa kũiguanĩra tha, ruta na tha. Ta rĩu akorwo wĩ hana wĩ ndagĩtarĩ, ĩyo nĩ mercy ministry. Tiga kũmisa handũ mũrwaru. Aca, kĩmũrumaga. Yeah, I always say, araruta wĩra mũru mũtungatĩri. Eyo wodi, e maternity kwanza. Arateithia atumia kuohoka. No mũndũ agĩrĩire gũkorwo Afghanistan. Agĩrĩire gũkorwo kwa Putin. Agĩrĩire kwa gĩkia bomu Ukraine. Oh, I don't know how they find their way to mercy ministry. Nĩ mwana tũrĩa gũteithia gũciara no irumi iria i hau. Kana wega we twarĩ nawe. Ndũndigithie ngoma, wagarũrũka ũguo. Pinduka, nĩkĩ we? Hey, arwaru nĩ aingĩ nĩ gũtigana nawe we. Kwĩna andũ aingĩ haha maraheo ciana to we, kora ciraheo ũũ. Warĩkia kuohoka akarora kana ũguo na matharaũ. Nĩ kĩhĩ, nĩ kĩhĩ. Ta imagine. Na nĩguo mandagĩtarĩ mega maragĩria atumia wega. You have, you are, you are proud mother. You are proud mother of a baby boy. Ũcio nĩ mũndũ ũraruta wĩra ũrĩa Ngai endaga. No ti kũnyitĩire mwana ũguo kũgũrũ. Nĩ kĩhĩ. Gĩkĩ, kĩhĩ. Ona wongerera mĩkora Kenya. Ona mwana ararĩra kũrĩra ũrĩa manasi mokaga makoya mwana arĩa mena ngoro njega nginya agathirũrũka na mwana na kũu agacoka agakũrehera. Ũrakora mwana akĩrakũria nĩkĩ kĩmũrĩririe ũũ? Ana arĩa macinagwo gĩkĩ nĩ gũcinwo gĩgacinwo. Kĩrĩ gĩa taĩri. What are you doing? Akorwo ũraruta wĩra wa borithi, do it diligently. Hĩndĩ ya Johana akĩhunjia thigari ciamũririe ithuĩ no tũhonoke, akĩmũra ĩni mũtikanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo. Tiga kũigĩrĩra mũndũ bunduki na bangi atauma tondũ ndanakũhe mbia. Marire no tũhonoke makĩrwo ĩni, etie mbia cia igoti makĩũria ithuĩ no tũhonoke ĩni, angĩkorwo ũrĩtagia o kĩrĩa wathĩtwo gwĩtia. Koguo gũtirĩ wĩra ũtangĩruta diligently. Ruta wĩra ona wa borithi ũthikĩrĩirie wĩ mũthigari mũndũ ũyũ auge kĩhoto gĩake. Umechelewa wapi? Ĩhĩ, niĩ ndutaga wĩra ũtukũ, tuma igongona rĩa Martin, nĩkĩo ndĩrainũka ũtukũ wa Friday, na ti mũtugo wakwa. It's only today, forgive me. No tete hebu kuja, unatoka wapi, ulikuwa wapi? Hebu kaa chini, ukitaka kuikara, hebu simama, hebu lala. Hebu ongea vizuri, unanyata, unanyata. Na kuigĩrĩrwo igenyo rũcinĩ mana no ũtukũ ũranyitirwo. Charge sheet kĩrĩa wandĩkĩirwo. Wandĩkĩirwo nginya looking at government building suspiciously. Atĩ ĩyo nĩ charge. Looking at government building suspiciously. Atĩ tene ũrarorire mĩako ya thirikari na thugundo. Ruta wĩra wega. Ruta wĩra wega ũrĩa wagĩrĩire. Wĩra ũrĩa ũrutaga, do it diligently. Tondũ moko mau Ngai nĩakamarathima. Na nĩagagũtua ta matigari ma nyũmba ya Juda. Ti ũkauma na thĩ wambatĩte na igũrũ. Martin, ndũkende gũtonga narua. Ndũkende gũkinyĩra level cia tongu kana me igũrũ kana acora o rũciũ nĩ ũgũtuĩka mũici. Kĩrĩa ũgwĩka ũkwanjia gũkoroga indo njũru, wanjie gũthũkia wĩra, wanjie gũthũkia quality nĩgetha ũthondeke ũteng'ere. B for quality, BT, B for quality. Andũ aya nĩ magĩtũragĩra anake na njohi njũru. Nĩ mũndũ ũrenda gũtonga mũthenya ũcio. Nĩ mũndũ ũrenda kũgarũra principle ya Ngai, tondũ ndũrenda gũkũra from bottom to up. Ũrenda kwambia up ũthiĩte bottom. Na no biacara ya kaburi tu yambagĩrĩria igũrũ ĩthiĩte na thĩ. That's only grave enterprise. To kaburi noko kambagia kwenjwo igũrũ gaikũrũkĩte na kĩanda. Na ngwĩciria haha nĩho slogan ya bottoms up yaumire. Isaiah 37:31. Ti marĩambagĩrĩria na thĩ mambatĩte na igũrũ. Koguo tiga kwenda gũtonga ũtukũ, karango enda pole pole. DJ indo icio wenda gũtonga na mũthenya ũmwe ũkũiya indo ici wendie. Wendie ũgũre kĩrĩa kũgũra nako nĩ nduthi oke wohwo. Nĩ kana ũrathwo. Enda pole pole. Itiguo na weka ũguo, God will bless you. I want to finish by saying God will establish you. God will establish you all. Inyuĩ mwoka na mwaruta indo cianyu mwa support mwanake ũyũ, God will establish you. In Jesus' name. Atungatĩri arĩa mehaha mara struggle in the ministry, God will establish you. And you will surely be established. Na mwana wana gũtirathiĩ wega, enda enda tu, songa tu, giginyana tu, giginyana tu, wethiĩ tu, no kũngĩthiĩ wone nĩ kuoma. Tiga, tondũ kwĩ hĩndĩ tĩri ũregaga mũndũ. Na nĩ wega rĩmwe kũroraga nĩkĩ kĩrume kwanyu, nĩkĩ kĩrume in your line, nĩgetha kĩrĩa kĩrume weherere. I told you mũndũ gwĩtwo Karangũ na ndĩrera Cege wa Wiri, Kaini arumĩirwo tĩri nĩ Ngai na akĩrwo nĩ ndaruma tĩri, kĩrĩa ũkahanda gĩtigakũra. Akĩrora Ngai ũguo akĩmwĩra rĩu rĩ, nĩwakĩnyuma ũru ĩ, na akĩmwĩra gũtũra ũrũraga. Agĩcoka he Ngai akĩnegotiate akĩmwĩra nĩwakĩnjĩra ũru ĩ, tondũ haha ũtũra njũrũraga ti gũkiuga ona ngacemania nao makanjũraga. Ngai akĩmwĩra oka, ĩkĩrwo rũri thithi, ndũkoragwo nĩ mũndũ. Kaini akĩhũra werũ, agĩthiĩ agĩikare mũndũ desperate. No niĩ nĩ nyendete Kaini mũno, na rĩrĩa ngamuona niĩ nĩ ngakena, tondũ mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũmwe ũhotete meciria makwa mũno. Can you imagine, Reverend? Kaini ndarĩmire na ndageririe, tondũ nĩ amenyire ndarĩma no tũhũ, tĩri nĩ mũrume, tondũ Ngai amwĩrire it will only give you thorns and thistles, thorns and thistles, mĩigua na cong'e, na we mwene ndũgakindĩria, ũgũtũra wĩ vagabond and fugitive, ũrũraga na ũtarĩ gĩkindĩrio. Kaini harĩa athire akĩmenya, oh, ingĩka ũndũ ũngĩ ũtarahutania na kũrĩma, akĩhũra Ngai kando. Chapter 4:17 ya Genesis yugaga agĩaka a city, tondũ gwaka gũtiarĩ kũrume, aca nĩ kũrĩma kwarĩ kũrume. Kĩrĩa kĩarĩ kĩrume nĩ kũre ya kĩnjĩrĩria mjengo, na menye city ti nyũmba, ehe, city nĩ itũra, koguo nĩ mabuilding maingĩ, nĩgetha haha hakũrũra hahinge, aka mwena ũrĩa akorũra agakĩra mwena ũrĩa ũngĩ, agacoka agaka ũngĩ haha. Nĩho city yaumire, nĩ roho wa kũrũra, nĩ akĩũrũra, akĩũrũra kũu agĩthondeka building agaka haha nginya kũrũra-inĩ ĩgĩtuĩka city, akĩmĩta mũriũ Enoch. Na ndiarumirwo tondũ kĩrĩa kĩarĩ kĩrumene. Koguo rora nĩkĩ kwanyu mũtacacinjaga, kĩhũre cenga, ĩka kĩu kĩngĩ gĩa kũregera hau, nĩ twarumirwo, nĩ ndateirwo, nĩ ndatigirwo, ndĩ wa single mother, kaĩ kwĩ wa ndabu. Rĩu niĩ korwo nĩ ndeikaririe hau njuge ndirĩ mũthomu na ndĩ wa single mother, ingĩaregire gũcomoka kaimbaga ndinde hau ngĩhũra ndarama, njũke na gũkũ hũrane na andũ, horanie na andũ, horanie na andũ. Ngai agĩũka agĩũtwarana nani, ngĩheka gĩtĩo, ngĩcemania na athuri mekũnyonia biacara, awa Kenya na arĩa angĩ, ngĩingĩra ũguo ngĩambata, ngĩcemania na ahunjia mekũnyenda, ngĩcemania na andũ marani appreciate, ngĩthiĩ ngĩheragĩra mena na negativity ciakwa, tondũ there is something people don't understand. Iheo nyingĩ cia anake na airĩtu nĩ citeagwo nĩ kanitha nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkĩra kũ understand their biological changes hĩndĩ ĩrĩa maragimara kuma wana na teenager. Psychology ĩho na, na, na biology ĩho na science ĩho na nĩ yugaga piũ, they like relating with the opposite sex. That does not mean they do sex, they like relating. Nĩ ũrĩ kinya wona kahĩĩ gaku kanjia kũgimara kũrĩkia form 4, arenda gũcera na tũirĩtu, airĩtu no marenda gũcera tũmwana, ũkoraga na kĩingĩ gwaku. Rĩu ithuĩ twaingatagĩrwo kanitha nĩ gũcererwo nĩ airĩtu, just that. Na hĩndĩ ĩyo na ndũĩ kĩu kĩu mũrorio nĩ kĩĩ, aca, just nĩ muonwo na airĩtu. Na Ngai akĩũmbĩte mĩhĩrĩga ĩrĩ gũkũ thĩ, wa arũme na wa andũ anja. Rĩu mendaga anake na airĩtu macere na ng'ombe, mathi watunywo ndarama no kaingatwo. Twakorwo thukuru andũ ahunjia nĩ moka kũhunjia weekend challenge, marakwĩra akorwo nĩ ũrotaga na maũndũ ta macio umĩre, ũkona airĩtu othe maumĩrĩte na nĩ wet dreams na kĩ, nĩ hĩndĩ mũndũ aramachua, ũkona anake othe hau akauga pepe ucarati na ikemea, ũrakemea ngoma ĩno tĩmerĩrie mothe ma mwĩrĩ ndamaikia irima iriku. Rĩrĩa akahika rĩ, nĩ mũgaikũrũka kwa ngoma nake na mĩkwa mũgĩre merirĩria maya. Handũ hatũbundithie, handũ hatũbundithie kĩndũ gĩtagwo self control. Atũre wĩ mũndũ na wakinya mĩaka mĩna mwĩrĩ waku nĩ ũkandimandi gĩkĩ na gĩkĩ. What you have, itunda rĩa Roho Mũtheru rĩa kwĩkirĩrĩria na self control, no ti kũnyita mwana kau gĩtĩ atĩ ĩĩ niĩ ũtukũ nĩ ndotaga na ũndũ. Hiyo pepo ilale, huyo mwili ulale, ulale kuzimu, ũgokĩrio naki finally rĩrĩa akahikania, rĩrĩa akahika. Nĩkĩo ndamũra ndamũ-challenge, whatsoever your hands fight to do, do it diligently, do it perfectly, do it with all professional ethics. That's where success is. May God bless you. May you be established. May you be multiplied. May you be spread all over. May you be multiplied. May you be increased. May you be established. May you flourish. May you shine in Jesus' name. Stand up, we pray. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twacokia ngatho tondũ wa kĩũngano gĩkĩ kĩna athuri na atumia na kena airĩtu. Andũ aya othe nĩ ahũri a biacara, ona arĩa marutaga wa kũhunjia, they are in your business. Ona arĩa meburuta ministry, they are in your business. Arĩa mendagia makĩgũraga, they are in business. Arĩa mainaga makĩhunjagia, they are in business. I bless all those businesses. Ndaria kĩrathimo moko-inĩ ma andũ aya na ũndũ wa maguta mau waheire na wahakire mau makũgerera mbara nyingĩ na ũkanginyia haha. Ona aya marũĩrĩre mbara ciao, aya rũa mbara ciao, ona kĩgongona gĩkĩ kĩgĩa haha ũmũthĩ nĩgetha tu establish carbon ĩno ya merchant, twauga ĩrogacĩra, ĩrwehanda, ĩrokũra yumĩte na thĩ yambatĩte na igũrũ na ĩciarage maciaro. Harwaga mbara ya kũmĩharagania, ĩrociara tũngĩ tũingĩ. Nakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtũre nyũmba ya Martin na mũtumia wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri ti Solai, nĩ wega nĩ kũmũhe ngoro ĩyo, ngoro ĩtarĩ na andũ aingĩ, mũndũ ũtegwĩtigĩra competition. Mũthuri ũrotũma akũre gracefully, mũheranĩrie na mĩrimũ ĩrĩa ĩraragwo nĩ athuri, ĩrĩa mahũraga ngoro na diabetes na cancer, makaga gũkũra marĩ akenu. Reke mũthuri ũyũ agakũra igenie matukũ e mũkenerũrũku mũno nĩ ũndũ wa wega ũcio eka ũmũthĩ na marĩa aneka mbere ĩyo. Mũrathime Ngai no mwĩke wega. Andũ arĩa othe macoka mũhuko marathime Martini, meke wega Mwathani. Establish them. Arĩa marutaga wĩra na kĩo, arĩa marutaga wĩra na ethics ciaguo, arĩa marutaga wĩra na gĩtĩo kĩaguo, arĩa marutaga wĩra na wendo waguo, ũrotũma magacĩre. Na arĩa maingĩraga wĩra-inĩ wa mũndũ ũkahuka, meheranĩrie na ithuĩ. Arĩa marumĩtwo moko mao maharũkaga handũ hagathira, ũromeheria makambuni-inĩ maitũ, ũromagarũra akorwo nĩ gũkũhotekeka, kana ũmadirect kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo ta Kaini, no meherie gũtũrehera mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima nĩme ciothe, rathima tũnua tuothe, rathima meciria mothe. Mawega waku ikare hamwe na andũ aya tondũ wa kwenda gwaku Ngai. Maguta maku mararutĩra andũ aya wĩra, meheranĩrie na gĩkuũ. Ona thaa ici makĩinũka mathi metha-inĩ ciaku na wega-inĩ waku. Ngari ciothe imenyererwo nĩwe. Thayũ waku ũrĩa mekena ũmũthĩ ũkorwo hamwe nao. Gĩkeno kĩu gĩtikahere thĩinĩ wao, kĩmaume thutha na kĩmaikaragie, kĩmamenyerere nginya ũtukũ na gũkĩe. Na ũrĩa wothe ũkuma hehe na endia athiĩ ecirie kwambĩrĩria kaũndũ, ũrogathegea Mwathani gatuĩke kĩũndũ ta gĩkĩ gĩkĩtwo nĩ Martini, ũrotũma kĩnenehe Mwathani. Rathima andũ othe matungatĩra Martini, Karangũ na acio angĩ othe na ma DJ ona ushers na arĩa angĩ, marathime othe Ngai. Ũrotũma wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũrotũma kĩrathimo gĩkĩ tũgaye ithuothe, ũrotũma wega ũyũ ũtũre ũgocagwo makĩria ma mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ mabishofu maitũ marĩa me haha, nĩ wega nĩ maaposto aitũ arĩa me haha, nĩ wega nĩ atungatĩri a ngathĩ ciothe. Mahe maguta maku no mamenyerere, no mahe ũhoti wa kũruta wĩra ũyũ mũritũ na hinya, ona mahe ũhoti wa kũruta diligently thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No monagĩre gĩa kũrĩa, no monagĩre gĩtĩo, no monagĩre gĩa kwĩhumba. Maũndũ macio ndakũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. You may be seated, you may be seated. Ngũcokia microphone ĩno na ngatho na gĩtĩo kĩingĩ kũrĩ my brother Karango, ndĩmwĩre Ngai amũrathime ahunjĩre me haha. Nĩ tũrĩ tabarĩra cia hunjio, ũngĩenda gũka kũhunjia Gĩthima TV still kwaria na mũndũ wothe wĩndũ ekaga, angĩenda twohe raiti rehe ona maono no tũgwetereire. Na Mwathani amũrathime na amũrathime mũno. Nĩ ndakena nĩ gũthikĩrĩria na kũhe chance ĩyo. Inũkai mũrute wĩra. Akorwo ndũrarutaga, thi wanjie. Akorwo wĩ mũirĩtu na wĩ haha na ndũrutaga wĩra, thi wanjie, tondũ twĩna kosi kĩho kĩa airĩtu gĩtarutaga wĩra. Aca we no kuoya thimũ tu, akarora kamenya ũyũ nĩ wa Kenya no aikie igĩrĩ, kamũra, "Hello, gas imekwisha," agaikĩria 15, akarora thimũ ĩyo ĩngĩ nĩ gĩthaya, "Hello Ben, nimeishiwa na gas yaki," icio akaikia igĩrĩ, ena 35, akarora ĩyo ĩngĩ, "Jay, ndio nini, nimeishiwa na gas haki kwaja kauga haki," ngaikia igĩrĩ. Mũndũ ũcio kũraria mbeca nyingĩ kwĩ matatũ gũkĩra matatũ yuma bara na ndarĩ kũndũ athiaga. Etiguo rũciũ agethamba, agekĩra taiti, akaumĩra bara, na andũ acio matiĩtĩkagĩra kũmenywo nĩ andũ na matiendaga nginya president amamenye. Akorwo ũmwe wao tiga ĩtĩkĩra kũruta wĩra ta atumia arĩa angĩ, umĩra ũrute wĩra, fanya kazi. Akorwo ti ũguo mũkĩbomu mũgĩtuĩke kikosi, mũgĩtuĩke kikosi kĩega, ĩ kikosi gĩkĩmenyeke nĩ kikosi. Ngai akũrathime. Nona mũirĩtu ũrutaga wĩra nginya nĩ andathima. Thank you, rutai wĩra. Wadada arĩa me haha oyai moko ũguo, wadada nginya aya acorai, rutai wĩra. Thiĩi tigana na thimũ icio cia kũbora arũme, fanya kazi. Kotuko mũgĩtuĩke kikosi nĩgetha mũheo CDF, mwaneonjwo nĩ thirikari na mũtarĩrwo basarĩ, eh? Na kũrĩa bĩa na nĩgetha mwatarwo mwĩ kikosi, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩthenya ya thirikari, akorwo nĩ holiday cia thirikari, akorwo nĩ Labor Day, na rĩrĩa nginya jeshi iragĩthiĩ jamhuri, nĩ mũrĩhĩtũkagĩra mbere ya raisi akĩrwo mtukufu raisi, kikosi kinachopita mbele yako ni kikosi cha wakulaji fea kikiongozwa na mkubwa wao Jenerali Kanali Mweni. Hĩndĩ ĩyo magayekĩrĩte nguo ciĩgathĩte ũguo, kwĩgatha ciĩgathĩte ũguo, wakiwa wamevalia mavazi yao rasmi. Ah, anyway, Ngai amũrathime. God bless you.